Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto Umuthii nĩ Akunyitaniire na Etikia a Kanitha wa St Paul's Kimende Kaunti-Ini ya Kiambu na kũrĩa akorirwo akiuga mũndũ wa Rucio nĩ agakorwo agĩkĩra Kirore watho mwerũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ ambunge wa kũnyihia mbeca cia CDF nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka harĩ gwaka na kuongerera ceceni ingĩ cia ICT gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo anake mamũkĩre mathomo ma ũhũthĩri wa macini na nenda cia kĩrĩu itemi-inĩ rĩao rĩa gũkorwo makĩamũkĩra mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nja hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Vile tumekubaliana na hawa wabunge wamepitisha sheria kule bunge kubadilisha sheria ya CDF. Kesho asubuhi mimi naweka sahihi ikuwe sheria ya Kenya. Tomorrow morning. Ili tubadilishe CDF tuweze kutumia pesa kiasi ya CDF kujenga ICT hub. Ndio pia tupange vijana katika mambo ya digital jobs. Kwa sababu tunataka hawa vijana tuwapatie kompyuta, tuwaeleze vizuri, tuwafundishe, tufanye ile training mhubiri alituambia hapa na mentorship. Ndio pia tuanze kuwapanga na ajira katika nchi za nje na pia ya Kenya. Ruto nĩ athire na mbere na kuuga kũgerera thabarĩ ciake cia mabũrũri ma nja makiri ma Kenya nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mau. Mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria mweri ũyũ na arĩa magũkorwo mamũkĩrĩte mathomo ceceni-inĩ cia ICT igũkorwo ithondeketwo nĩo magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwa icio ndege magathũkũme na oho makorwo makĩrehera bũrũri mbeca hamwe na ndora korwo igĩteithĩrĩria ciringi ya Kenya gũcokia hinya na kwĩrũgamĩra. Dunia hii sehemu nyingi na nimetembea kwa mpango. Mimi si mtalii. Kuna wengine tutawapandisha ndege waende wafanye kazi nje ya Kenya. Sio kama tunaelewana. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola. Ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Ninyi mnanielewa? Augite atĩ itemi-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩenderea na waki wa nyũmba cia raithi mĩgũnda-inĩ ya thirikari iria itahũthagĩrwo nĩguo kuongerera namba ya anake arĩa magũkorwo na wĩra gũtigĩrĩra mũkenya wothe ena handũ ha kwĩnyitĩrĩra na kuonaga ciringi. Ardhi ile iko ya serikali, ardhi ile iko ya county, tumeshakubaliana na gavana wenu ya kwamba hiyo ardhi yote tutatumia katika mpango ya affordable housing. Na pale katika tukipanga mambo ya housing, hapo tunapanga ajira ya vijana wetu, hapo tunapanga makao, na katika hiyo mpango tumesema tunataka nyumba ambayo itakuwa bei inatoshana na mwananchi wa kawaida. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Akĩrĩkĩrĩria Ruto nĩ orĩtie thirikari cia kaunti kũnyitanĩra na thirikari nene hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ harĩ gũtigĩrĩra aheani a motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ kana CHPs nĩ magũkorwo makĩamũkĩra mĩcara yao kwanjĩrĩria mweri-inĩ ũyũ. And I want to ask county governments wherever they are to work with the Ministry of Health so that we can complete the verification process and so that all our community health promoters can be paid their stipends beginning this month. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ njĩtagwo Mbeca wa Wajere.